Kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, Akenya atongoria na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra hamwe na gũkũmithia ciĩko ici, ciĩko iria irenda gũcokia bũrũri hĩndĩ ya Koigi ũterwo, rĩrĩa Akenya mathimagĩrwo rĩera rĩa kwĩyaria na cia thirikari ikario na mĩhehu. Mũnini wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Owen Mbaya augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha na wa gĩconoko kuona andũ ethĩ makĩnyitwo mĩgwate ona thengia wa wĩrutĩri mũnene wa atongoria a hau gabere makĩrũĩra wĩyathi ũyũ wa kwĩitũrũra. Niona watu wanakuwa abducted, I feel very bad because that's not the democracy we fought for. Nikiona vijana wanashikwa na hawajulikani wameenda wapi, mimi nasikia vibaya kwa sababu hiyo sio katiba ya Kenya. Mbaya oretie thirikari kũhetũkĩra honge cia ũgitĩri irute wĩra wacio ũrĩa ibatiĩ nĩguo kũnina ciĩko ici na iria ona igũrũ wa gũcokia bũrũri na thutha ironeka gũthoga thayũ wa bũrũri, kuona andũ ethĩ maugĩte mahota gũcoka rĩngĩ mĩrũrũngano-inĩ kũngĩkinyanĩria ciĩko ici nĩ ciaga kũrũgamio. Ambie wale ambao wamepewa mamlaka DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka, tafadhalini, kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free and a democratic and constitutional state. Ndũmĩrĩri-inĩ ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Chevin Aruminai maugĩte ciĩko cia ica ikuhĩ cia ũnyitani mĩgwate iratabanio mũgarũ wa watho, gũkũ anyitani mĩgwate magĩthayana itambaya mothiũ na gũtirĩ mũndũ ũrakinyio igoti-inĩ mbere ya mathaa 24 ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Na thengia wa ciĩko ici gũkũmithio nĩ hakuhĩ Akenya othe, wa kũmakania nĩ atĩ no irahanĩka na gũtirĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũranyitwo kana agakinyio igoti-inĩ. Kĩũria kĩnene nĩ kaĩ ĩ hihi anyitani mĩgwate marĩ na hinya gũkĩra icoka ciothe cia thirikari? Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyetagwo Gĩtonga o Wambui.